primaries. Yeah. In Central Zone. I mean, in Kiaba constituency. Wandiki wa mohoro nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ wathiĩ kũingĩra wabici ya mũndũ kũrũgamia wĩra wake, mũndũ ũrĩa nĩ ekũigua ndarĩ na kĩrĩa nĩ aingĩrĩrwo wĩra-inĩ wake. Koguo na mwandĩki wa mohoro hĩndĩ ĩrĩa woya karamu na karatathi athiĩ kũhũnga andĩka mohoro, acoka kũrĩa athire gwĩka ũguo nĩ atharĩkĩrwo, ũgakorwo nake wĩra wake nĩ waingĩrĩrwo. Ningĩ tũrorio na ithuĩ tũheo gĩtĩo wĩra-inĩ witũ ta andĩki a mohoro. Na kaingĩ na kaingĩ twanaigua nginya cases handũ tondũ mũndũ nĩ aremwo nĩ kũnginyĩra ekũgeria acaranie na bamĩrĩ yakwa, acaranie na ciana ciakwa, kana acaranie hihi na mũndũ twĩtainwo nake nĩgetha niĩ here. Koguo macio nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo twĩtandĩkia mohoro tũkoragwo tũgĩtũngana namo. Nĩ tũkoragwo na thũ nyingĩ na gũkũ nja iria kaingĩ na kaingĩ tũtakoragwo tũgĩcimenya. Na gũgakorwo kũrĩ na atongoria na andũ marona no nginyagia indo cia andĩki wa mohoro, ngathĩti, TV na radio ciandĩke ũrĩa arenda, na waga kwandĩka ũrĩa arenda ũkoneka nĩguo ũrauna watho. No we ũrarega gwĩka ũguo nĩ gũkorwo nĩ ũrona wahota kwandĩka ũcocere, wahota kwandĩka ningĩ wage kũhoreria. Koguo ũkona nĩ kaba gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ andĩki a mohoro. No gĩko kĩa andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndĩrakĩmenereria na njĩra nene mũno, nĩ gũkorwo mwandĩki wa mohoro nĩ mũtũmwo, na mũtũmwo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũrio akĩhũrwo. Reke tũkorwo tũkĩheo protection ĩrĩa yagĩrĩire, tũkaheo gĩtĩo wĩra-inĩ witũ tondũ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahota gũkorwo tũkĩheo mathomo tofauti nĩ kĩũngano gĩkĩ kĩa Media Council of Kenya, na nĩ mathomo mega ma gũtũmenyithia ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgitĩra, ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra witũ tũgĩbuataga mawatho marĩa mekĩrĩtwo ho nĩ thirikari, na tũgakorwo nĩ tũrakinyia mohoro marĩa tũrakorwo tũkĩoya gũkũ macinani na njĩra njega.